waku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbura kairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inooro, Inooro, Inooro FM. Inooro mĩaraho. Ndanyota ũguo mwathani-rĩ ngwĩka atĩa na ndĩona twendi haha kũmĩoya. Inooro mĩaraho. Minister Kipchumba Murkomen kuga tiwe warutire watho wa kũragwo kwa Albert Ojwang. Rũhonge rwa IPOA kuga kamera cia CCTV ceceni-inĩ ya Central kũrĩa Ojwang ahingĩirwo nĩ ciathogirwo na rũhonge rwa ũtegi wa thamaki kuga thamaki iria iria-inĩ rĩa Naivasha nĩ njega kũrĩo. We have suspended the sitting of the Senate for not more than 2 hours so that we interrogate this particular matter. Mr. Speaker, I'd like to send my personal condolences to the family of Mr. Albert Ojwang, to his father, the mother, to the wife, to the only child, Mr. Speaker, and the entire family, and to promise them that, Mr. Speaker, as a government official, I will cooperate. Proposal ya mbere yari tucenjie borithi ituike service nigetha ikorwo ni huduma kwa watu wote kuisho ni magitira mioyo ya andu. Muthenya tureka undu tutari tweka wa gukorwo tukirutira ithue mbeca citu tategi kugura thamaki kana ciana cia thamaki nigetha tuhote gwikira iria-inĩ na nigetha tuongerere uingi wa thamaki. Ni no twende kuguithĩrio gĩa kũrĩa tuturĩro kĩ tucokerio maũndũ mothe thĩ. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Tũkwambĩrĩria na ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa Albert Ojwang kũrĩa minister ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen heranĩtie na kũragwo kwa Albert akiuga tiwe warutire watho ũcio. Murkomen augĩte gatiba nĩ heanĩte wĩyathi kũrĩ rũhonge rwa borithi noguo ndangĩruta watho o wothe kũrĩ mũnene wa mbũtũ ĩyo. Ekwaragia gĩikaro-inĩ kĩa mbunge ya Senate kũrĩa maseneta maramũria ciũria ikonainie na gĩko kĩu. That because of our robust constitutional order, the independence of institution is an extremely important value in our constitution. And as a result, Mr. Speaker, to insulate the National Police Service from interference from the executive, even the President, Mr. Speaker, is barred from giving directions to Inspector General of Police in regard to any investigations that are going on in a particular matter. And Mr. Speaker, I agree with him that something has to be done. But Mr. Speaker, he has asked a very pertinent question as to who is the culpable person through my eyes. Mr. Speaker, unfortunately, the Constitution did not give me the eyes to see who is culpable. Na nĩ gĩikaro kĩrathio na mbere kũrĩa eranĩire gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩakinyanĩra kũrĩ famĩlĩ ya Ojwang. Who in the eye of the minister or the CS, who in the eye of the IG are the suspects in this matter? Mr. Speaker, I'd like to send my personal condolences to the family of Mr. Albert Ojwang, to his father, the mother, to the wife, to the only child, Mr. Speaker, and the entire family, and to promise them that, Mr. Speaker, as a government official, I will cooperate, I will put every effort within my ministry to ensure that justice is served to this family, and Mr. Speaker, that those who were involved in this action, Mr. Speaker, will be punished severely so that it becomes an example that, Mr. Speaker, such an act should not happen. Naruo rũhonge rwa kũnyabara mĩgendere ya mbũtũ ya borithi IPOA rugĩte kamera cia CCTV wobici-inĩ ya mũnene wa borithi ya Central nĩ ciathogirwo. Munini wa mwĩkĩrĩri gĩtĩ rũhonge-inĩ rũrũ Anne Mwangi nĩ wohithũririo ũũ agĩcokia ciũria cia seneta ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa Albert Ojwang arĩ moko-inĩ ma maobitha borithi. The key findings: 1, that the CCTV systems located at OCS office had been interfered with. Number 2,
that the post-mortem conducted on 10th June 2025 revealed the cause of death as head injury due to blunt force trauma, neck compression, and multiple subcutaneous bruises all over the body. This, Honorable Speaker, the autopsy report and our preliminary investigation rule out the theory of suicide. Na hau kabere bunge ya Senate nĩ rũgamirie cikaro ciayo cia o muthenya niguo yarĩrĩrie njũragano ĩrĩa ĩratũngirio Albert Omondi Ojwang. Senator Speaker wa bunge ya Senator Mason Kingi arũgamirie mĩhang'o kwa ihinda rĩa mathaa karondo niguo kũmũrĩka ndeto ĩno ĩrĩa ĩtumũrĩte mbũkĩrĩra bũrũri-inĩ wothe. Ojwang akuire arĩ moko-inĩ ma maobitha borithi, ũthuthuria wa mĩĩrĩ ũkĩonania aratũngirio nguraro cia mwĩrĩ na nginyagia gũitwo. Na hamwe na arĩa mekinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩu nĩguo gũcokia ciũria nĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen, munene wa mbũtũ ya borithi Douglas Kanja, munini wa mũikarĩri gĩtĩ rũhonge-inĩ rwa IPOA Anne Wanjikũ Mwangi, ũndũ ũmwe na munini wa mũikarĩri gĩtĩ rũhonge-inĩ rwa ũtungata wa mbũtũ ya borithi Edwin Kiprono. Ona munene wa rũhonge rwa ũtuĩria DCI Mohamed Amin no akorirwo agĩkinyia. We have suspended the sitting of the Senate for not more than 2 hours so that we interrogate this particular matter. Thereafter, we will resume the normal flow of the order paper of the day by allowing you to respond to the questions that are scheduled for you to respond today. Once the 2 hours are done or interrogating this particular matter, you will be requested to move to the other side of the chamber where ordinarily CSs respond to questions in the Senate. Na kamĩtĩ ya kũnyabara mĩgendere ya maobitha mbũtũ-inĩ ya borithi nĩ thingatĩtwo ĩrute marũrũ mayo nĩguo kũng'ethanĩra na maobitha borithi arĩa manyamaria a Kenya mũgarũ na watho. Nĩ kamĩtĩ ĩkoretwo ĩkĩorotwo nĩ kwaga marũrũ o rĩrĩ ciĩko cia mũingĩ kũnyamario nĩ borithi ciongererekete. Jathani Kamau no raikia ndeto ĩno kabiro. Watho wa bunge wa mwaka wa 2011 waturanĩire honge igĩrĩ cia borithi na ũciga rungu rwa ũramati wa ũtungata wa borithi wa National Police Service. Mũgarũ na mĩaka ya hau kabere kũrĩa borithi mahũthagĩra hinya mũkĩrĩku ya Kenya, IPOA yathugundirwo mwaka wa 2012 gũthuthuria borithi arĩa maroraga Kenya kana kũmanyamaria marĩ wĩra-inĩ wao. Kũringana na wakiri Steve Bogu, kamĩtĩ ya IPOA yathugundirwo thutha wa katiba ya mwaka wa 2010 kũgitĩra Kenya kuma gwĩ borithi arĩa mahũthagĩra hinya kũnyamaria mũingĩ. Before 2010, thigari nĩ ciakoretwo cikĩhũthĩra gĩgetwo police force, etagwo police force, Kenya Police Force, tondũ yoĩkaine na ũhũthĩri wa mahinya maingĩ mũno, na ũguo nĩguo thigari cioĩkaine, na nĩkĩo watho wa hĩndĩ ya wacenjirio kana hĩndĩ ya katiba ya cenjio. Proposal ya mbere yarĩ tũcenjie borithi ĩtuĩke service nĩgetha ĩkorwo nĩ huduma kwa watu wote, kũensure nĩ magitĩra mĩoyo ya andũ, atĩ na ĩkorwo mũndũ nĩ ahĩtĩtie kana akauna watho, mũndũ ũcio anyitwo na mĩtaratara ya kĩwatho, oyo na processor na gũtwarwo igoti-inĩ, na igoti-inĩ rĩkaheana mwerekera ndagĩka ya mũico. Gũkũ bũrũri wĩna marakara ma gĩkuũ kĩa mwandĩki wa nenda-inĩ Albert Ojwang moko-inĩ ma borithi, ũruti wĩra wa IPOA nĩ wĩkĩrĩirwo nganja nĩ mũingĩ hamwe na atongoria. Aaron Cheriot nĩ senata wa kaunti ya Kericho na ningĩ mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya Senate. How IPOA, Mr. Speaker, can do their job without being interfered with, Mr. Speaker? Because last month they told us they are investigating those who kill people in Angata Baragoi. To date, we don't know who it is. How difficult is it to tell the country, even just to know who are these officers that went for Albert in Homa Bay? Up to now, we don't know who they are. Mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ Professor Fred Ogora augĩte ona thengia wa katiba kũhe IPOA hinya na bajeti matikoretwo makĩruta wĩra ũrĩa mabatiĩ kũgitĩra mũingĩ moko-inĩ ma borithi. Hawana authority, hiyo authority hajawahi saidia mwananchi hata kidogo. Kweli, they need their own physical security independent from everybody else, financial independence pia wanahitaji, na pia wanahitaji kuwa na nguvu kikatiba ambayo inaweza wasaidia kuchukulia hatua mwenye kiuka haki ya kibinadamu. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa IPOA nĩ Isaac Hassan, augĩte IPOA nĩ ĩgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa aruti a wĩra arĩa nĩ 1,300 kũrĩa mabatiĩ gũthũrimaga ũruti wĩra wa borithi makĩria ma 120 guothe bũrũri-inĩ. We have 284 staff. Out of these 77 are investigators, and that's where the core of the work is, investigating. The ones that we have are already overworked. There's burnout. I want to actually say that the staff that we have are very professional and very competent, but they're overworked, and we need to give them more support. Gerifo Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, jetagwo Jathan Kamau. Inoro. Shesheni hakuhe nawe.
Tutigane na icio riu na ruhonge rwa utegi wa thamaki kaunti-ini ya Naikuru rugite thamaki iria irĩ-inĩ rĩa Naivasha nĩ njega cia kũrĩo nĩ mũingĩ. Rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ ruhonge rũrũ rũitĩte mbegũ cia thamaki cia gũciarithania iria-inĩ rĩu. Ona kũrĩ ũguo ruhonge rũrũ nĩ rũcakaĩte gũthũkanga kwa maĩ thĩinĩ wa iria rĩu rĩa Naivasha. Na mwerekera ũyũ ũtacũkĩtio rĩrĩ thamaki iria-inĩ rĩrĩ ciĩrĩga kwĩrĩkana irĩ na thumu. Riboti ĩrĩa yateanĩirio nĩ honge itiganĩte ta ruhonge rwa NEMA. Ani Ngigĩ wa Nyamũ no ũrĩ na ici. Ategi a thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha makinyitanĩra na onjoria thamaki ũndũ ũmwe na ruhonge rwa utegi nĩ maitĩte mbegũ cia thamaki mũthemba mwerũ wa tilapia nĩguo kũng'ethanĩra na ũnyihu wa thamaki ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire iria rĩrĩ. Mũthenya tũreka ũndũ tũtarĩ tweka wa gũkorwo tũkĩrutĩra ithuĩ mbeca citũ ta ategi kũgũra thamaki kana ciana cia thamaki nĩgetha tũhote gwĩkĩra iria-inĩ na nĩgetha tuongerere ũingĩ wa thamaki ihote gũtũigana ithuĩ. Tũraiguire Lake Victoria mbeca ciaiterwo nyingĩ mũno. Ũrĩ tũkwĩhoya Ministry ya Blue Economy onayo ĩtĩkire iririkane Naivasha ta one of the inland fresh water lake igatuĩkagĩrĩra thamaki okorwo nĩ gũkũhoteka o mwaka na kũrĩthambagia nĩgetha na ithuĩ tũhote kwĩrũgamĩrĩra na njiarwa iria iroka rĩ igagĩkora. Director ruhonge-inĩ rwa utegi thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru Raymond Mwangata augĩte nĩ matabanĩtie ũthuthuria wa thamaki kuma iria rĩrĩ rĩa Naivasha na makona thamaki ici nĩ ciagĩrĩire harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. The quality of the fish, especially from the Lake Naivasha, we should not worry about. It is safe for consumption. For Lake Nakuru, I think this is one of the contentious issues we have had before. Lake Nakuru fish is not fit for consumption. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 yũkĩte, ategi kuma iria rĩrĩ nĩ megũkorwo makĩgetha thamaki ici. Mũrũgamĩrĩri wa ategi beach-inĩ ya Karagita Grace Nyambura ũndũ ũmwe na mũrunawe Jeremiah Mutiso makiuga ũtegi wa ngungo nĩ ũnyihĩte kumana na mĩũngũrũrio ya maofitha a Coast Guard. Nishukuru idara ya Coast Guard kwa ile kazi wamefanya kulinda hii bahari ambapo kabla hawajakuja tulipatwa na shida mingi sana. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩ atanyĩtwo gũgatemania mahũthĩro ma mbeca cia thirikari mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2025-2026 mũthenya wa rũciũ. Na mũingĩ matũũra-inĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũruta mawoni ma marĩa mangĩenda makorwo makĩmũrĩkwo bajeti-inĩ ĩno ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi tiririoni 4.2. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Wainaina wa Kamũkwa nĩ ekwaranĩirie na aikari a Dagoretti. Wanjie na rĩtwa rĩaku twĩre wĩtagwo atĩa na nĩkĩ wĩrĩgĩrĩire kũigua kuma kũrĩ minister wa kĩgĩna mũthĩ wa rũciũ? Amarĩtwo nĩ njĩtagwo Vaũrũ Kĩarie. Niĩ kaba kwaria ma nĩ ndĩ mũndũ wa nduthi na skodi tũraikata nĩ skodi tũhoyaga rĩmwe na rĩmwe twagĩte mawĩra na rĩu thikũ ici maheana wĩra kĩmenyano na ũgakora nginya ona mũndũ rĩrĩa wathi kũria wĩra kerwo thi coke rũciũ. Rĩu kwa mahoya makwa nĩ ingĩhoya tũnĩ thirikari ya Kenya maĩ marore mũno itũ Dagoretti rĩu ici no gĩtũkũrora hago maĩ ũrĩa tũikarĩte igũrũ wa maĩ takataka-inĩ challenging nĩ indo kũhaimbia ũhoro ta rĩu nona nginya na cukuru ũrĩa mahaimbĩte nginya ko nginya mona tumuge ta mũkarara nĩ ya thirikari nĩ araingatwo maica makaritoha. Amarĩtwo njĩtagwo David gũkũ nĩkuo mũciĩ nĩ wa Ithaka. Ithuĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno tũngĩenda gũteithio. Thĩna wa mbere ithuĩ no twende kũgũithĩrio gĩa kũrĩa tũtũrĩro tũcokerio maũndũ mothe thĩ. Maguta tũraherithĩka nĩ ũndũ wa maguta gũtirĩ wĩra ũngĩ twĩnaguo no twende kwandĩkithio na mawĩra mangĩ tondũ nĩ tũthiĩte cukuru nĩ tũthomete. Kwa majina ni Michael Wamboi. Yani hiyo ijazingatia ijafafanuliwa vizuri. So tukienye maybe tutaweza expect maybe waongelee vitu ya bei ya vitu. Hiyo ndio kitu kama mwananchi wa kawaida anaangalia. Ni wagire na kanya ga gũkorwo ũkĩnyita itemi thĩinĩ wa gũikia maoni? Bado hatujapata. Hizo haijai hapa na sidhani ime hapa ni area yetu ya Dagoretti. Ũguo nĩguo kũhana tũgũthiĩ na mbere kũhũra kambĩ thĩinĩ wa matũra maya nĩgetha kũmenya nĩkĩ mũingĩ wetereire mũno. Gacokia mwaro kũrĩ we studio niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na kuo mwena wa Gĩtengera kaunti-inĩ ya Kajiado mũingĩ matũra-inĩ ũthiĩte na mbere na gũtarĩria kwaga mwĩhoko na honge cia gĩthirikari. Marauga maingĩ ma maũndũ marĩa marongoreirio kwarahũra mũingĩ matikinyanĩirio ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mwĩhoko wa mũingĩ harĩ thirikari ũkorwo ũkĩhotoma.
Wacuka wakiaria nake ni ekwaranirie na muingi wa Gitengera Kajiado. Niguo tukinya haha ri ni atongoria magite gukorwo magithikiriria makayana mathina maria raia menamo tondu ngiro ta tha ici economy uri hana andu aria tuthurite na aria meite-ini mararoroda ciao na interest ciao na maundu mao na biashara ciao no maundu ma muingi ni matiganirio undu uria tungika riu ta wa Kenya no tuturie marutu hoye Ngai muno nigetha tuiguire tha tondu riu hatire na handu tungiurira andu aria twina wako ni thirikari twetwikite thu itu tondu matirenda gutwikira uria kwagiriire na ciraniro iria matwiragira tukimathura ni maregire gutuhingiria riu tutwikite thu ciao twatie kihoto gitu ithu tutirĩ na ũhoti wa kwĩgitĩra ũrĩa ũngĩũrĩra nĩkuo kũu ningĩ wakorwo nĩ woragwo maũndũ macio ti mega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ no tũrie Ngai agĩtũteithie amarĩtwo nĩ njĩtagwo Kĩarie na twamĩcagũrire nĩ ũrĩa matwĩrĩire maũndũ mega na tũkĩona maũndũ nĩ magwĩkĩka no rĩu kuma rĩu twĩna mĩaka 3 rĩu harĩa tũrĩ nĩ tũrona irima rĩrĩa tũrĩ no kwenderea tũrenderea kũingĩra thirikari ĩno ĩrahana tarĩ rĩu kũhuhania na arĩa mamĩthurire tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga ũngĩtua twagũcagũrire rĩu tũrutĩre wĩra ndaici maũndũ marĩa tũrona ona ti wĩra ũrarutwo. Na riboti ĩyo nĩwe gũtũtirihĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thaa 8 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Muikari wa Moro woragia niri Inoro FM turakurehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ihinda rĩrĩ thirikari ĩharĩirie gũtũthomera budget nĩtũkũmũria na gĩtĩo na tũnyihĩtie mũno atĩ maririkane Wanjiku kana Mũkenya handũ hothe arũma. Nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mũkawa-inĩ wa Chara Lodge ũrĩa woĩkaine ta Green Garden kũrigania na wabici ya Kenya Power itũũra-inĩ rĩa Tayari taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩtwetereire mũno na wetereri mũnene na nĩgetha tũgĩe na ũtaũku atĩ finance bill ĩno rĩ ĩhana atĩa thĩinĩ wayo. Wĩyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Nĩtũraigua macukuru kuma 2023 gũka nginya haha mena thirĩ wa 64 billion mwaka mũthiru maratigirwo na thirĩ wa 22 billion wa macukuru ciothe gayũka 64 billion. Ukonyitanĩre na andĩki twa mohoro Mũhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njuguna makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Na nĩtwĩharĩirie mũno na tũkameterera na njĩra ya wendo mũno ceceni ĩno itũ ya Inoro FM nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ megiĩ finance bill. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege Sesenia ondoire wito Onamburo kairete Inoro noyo era sinamohu Nakai moge ne motare Inoro, Inoro, Inoro FM. Moge ne motare Inoro FM. Viazi naita kamusini. Viazi naita kasukupio. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amukira githi cia kuona nĩ ihinda rĩngĩ tũrorera mathogora ma indo ngũrani marĩ gariũra. Mũciĩ mũnene wa Nairobi waru kasuku wa kiro 2 cirendio ciringi 150, nyanya cikendio kuma ciringi 25 kũringana na ũrĩa ihana, nakĩo gĩtũngũrũ kilo ĩmwe gĩkendio ciringi 80. Viazi inaenda ikipanda bei. Kasuku ya kilo 2 nauza 150. Nyanya kuna katusi kilo tunapanga chini, kuna ya 325, kuna ya 4 mbao,
500 mbao. Kitunguu wanatuuzia bei kali. Haya, kwa kilo tulikuwa tunauza 65, saa hii tunauza 80. Ihinda-inĩ rĩu mboga mũthemba wa broccoli cirendio ciringi 100, ngojeti cikendio ciringi 60, hoho nĩ ciringi 150, mboga ndune ikendio ciringi 60, nacio cucumber cikendio ciringi 80. Naitwa Samuel Kamau. Kwa sahi bei imeshuka, bei ya vitu imeshuka. Kama sahi broccoli tunauza 100, courgette 60 kwa kilo, na hii hoho ya kala sahi tunauza 150. Red cabbage sahi iko 60 kilo. Cucumber sahi bei yake iko juu kidogo, kwa zinauzwa 80. Sahi ununuzwa iko chini kidogo. Na muthia tutirihire thoko-inĩ ya Iciara mbere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu, Wilson Mugo agĩtũtarĩria ũrĩa mathogora ma indo mahana thĩinĩ wa thoko ĩyo. Ng'ombe na iria tũmori tũnini tũrĩ gatagatĩ ga ciringi 16,000 gũthiĩ nginyagia ciringi 22,000. Natuo tũregwa nĩ gatagatĩ ga ciringi 18,000 gũthiĩ nginyagia 20,000. Mori nĩ gatagatĩ ga ciringi 20,500 gũthiĩ nginyagia ciringi 30,000. Ng'ombe mĩgoma rĩ gatagatĩ ga ciringi 32,000 gũthiĩ nginyagia ciringi 37,000. Ndegwa iria nene biũ nĩ gatagatĩ ga ciringi 75,000 gũthiĩ nginyagia ciringi 90,000. Varia na votokeroria thogora wa mbũri. Mbũri nacio tuoria rĩ gatagatĩ ga ciringi 3,500 gũthiĩ nginyagia ciringi 4,000. Nacio ndenge iria nene biũ rĩ gatagatĩ ga ciringi 10,000 gũthiĩ nginyagia ciringi 13,000. Ng'ondu nacio rĩ gatagatĩ ga ciringi 2,500 gũthiĩ nginyagia ciringi 10,000. Varia nacio ngũkũ rĩ gatagatĩ ga ciringi 250 gũthiĩ nginyagia ciringi 900. Mbetagwa Wilson Mugo. Na macio nĩ mũtukotete gũkũmathĩra kĩũndũ-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ, ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro gene motare Inoro FM. Inoro noguo nĩguo twambĩrĩria tabarĩra ya kũrikĩria kĩroho ũkarĩu nĩgetha tũthaithe mwathani twĩ hamwe, ũkatũgoca mwathani twĩ hamwe. Andũ arĩa megũka, andũ arĩa megũkũ guothe kũrĩa tũkoragwo twĩ live ta Facebook, twĩ live mwena ũcio Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ @Inoro FM, X nĩ @Inoro FM, Inoro FM KE, na YouTube nĩ Inoro FM. Ũka nĩgetha tũrikĩria kĩroho twĩ hamwe handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro. Na SMS yaku gũtũma kũrĩ 22989 22989 nĩ tũgũkorwo tũkĩrora andũ arĩa megũkorwo magĩtũma prayer request kũu nĩgetha tũgoce, tũhoe, tũthaithe mwathani mũno mũno nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, mũno mũno nĩ ũndũ wa ũtongoria wa bũrũri witũ, mũno mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Tũthaithe mwathani, tũmũhoe na tũmwĩre nĩ wega. Ikara hau, nĩ ndĩracokereria ũke tũgoce mwathani na tũmũthathaie twĩ hamwe. Ena nere mũrungu kana ũkae umegĩikaro-inĩ kĩu wĩithĩte, enere ũgatũgũrĩra ũthiũ waku ũtũrore na ritho rĩaku rĩa tha, tondũ tũrĩaku Ngai tũrĩaku o ta mũgũnda wa mwene, ithuĩ tũrĩaku Ngai tũrĩaku o ta mũgũnda wa mwene. Nĩwe waheanire bũrũri ũyũ na ũkĩũheana kwĩ maithe maitũ, watũmire
tuciarirwo bũrũri ũyũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩta mũciĩ tondũ tũrĩ aku Ngai tũrĩ aku o ta mũgũnda wa mwene ithuĩ tũrĩ aku Ngai tũrĩ aku o ta mũgũnda wa mwene no tuciarĩire kuo na twĩna ciana tũreragĩra kuo tondũ wa ciana caĩra bũrũri ũyũ ciana ici toĩ gũtonya kana kuma tondũ tũrĩ aku Ngai tũrĩ aku o ta mũgũnda wa mwene ithuĩ tũrĩ aku Ngai tũrĩ aku o ta mũgũnda wa mwene bũrũri ũyũ nĩ kwĩ indo citũ cirĩ indo iria tũcarĩtie na thithino tondũ ndũrathimanago kericũkwo tũiguĩre thonokie thigino itũ tondũ tũrĩ aku Ngai tũrĩ aku o ta mũgũnda wa mwene ithuĩ tũrĩ aku Ngai tũrĩ aku o ta mũgũnda wa mwene Ni njega kũrĩa kwĩnye kĩnduru o kũu kũrĩ na maĩ mahoreru ĩtĩkĩra kũrĩithagia rũrĩrĩ kuo Ngai ũngĩkona ũru mbere mahithe tondũ tũrĩ aku Ngai tũrĩ aku o ta mũgũnda wa mwene ithuĩ tũrĩ aku Ngai tũrĩ aku o ta mũgũnda wa mwene na rĩu nĩ ndegwa magũrũ-inĩ maku ngĩra mahĩtia ma rũrĩrĩ rwakwa nĩ ndeigĩrĩra mehia mao mothe ndagũthaitha tuohere no riganĩrwo tondũ tũrĩ aku Ngai tũrĩ aku o ta mũgũnda wa mwene ithuĩ tũrĩ aku Ngai tũrĩ aku o ta mũgũnda wa mwene waku mũingĩ tũcaĩra nonie bũrũri witũ tondũ wa wĩhokeku waku mũingĩ reke ihenya rĩrĩ rĩkinye mũico tondũ tũrĩ aku Ngai tũrĩ aku o ta mũgũnda wa mwene ithuĩ tũrĩ aku Ngai tũrĩ aku o ta mũgũnda wa mwene tondũ tũrĩ aku Ngai tũrĩ aku o ta mũgũnda wa mwene ithuĩ tũrĩ aku Ngai tũrĩ aku o ta mũgũnda wa mwene atĩ cieni nĩ njega kũndũ kwĩ nyeki nduru o kũu kwĩna maĩ mahoreru ndagũthaitha ũrĩithagĩria rũũru rwaku kuo mũiguanĩri tha ũtanogaga ũrotũcaĩra we ũheanaga na ndũcokaga ũkericũkwo we ũrathimanaga na ndũcokaga ũgatunyana we ũhonokanagia na ndũcokaga ũgaikania ũru-inĩ twagũthaitha ũke ũtũhonokie na ũhonokie bũrũri witũ ũke ũtũhonokie na ũhonokie njiarwa citũ ciana ici itoĩ gũtonya kana kuma ici irathira o gwathererũka mwana agagũkuĩra bũrũri agagũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara agacamania na maũndũ mangĩ moru na nĩ andũ arĩa mekaga ũru agacamania nao makamũnũha makamũruta muoyo Ngai witũ oke ahonokie bũrũri witũ oke ahonokie ciana citũ oke ahonokie indo iria tũhete na thigino nĩ tondũ ndarathimanaga agacoka akericũkwo aroigua tha oke arũĩrĩre rũrĩrĩ rwake ũmũthĩ ndĩrenda tũhoe na tũthaithe mwathani mũno nĩ ũndũ wa bũrũri witũ nĩ ũndũ wa ciana citũ ona nĩ ũndũ wa mawĩra maitũ na indo citũ iria mwathani arekete gũtũhe tũkũhetũkĩra thigino itũ nĩ kũrĩ na hĩndĩ Ngai witũ arakarĩtio nĩ itũũra rĩa Sodomu na Gomora na agĩtua itua nĩ ekũmanina na nĩ ekũmahũra na ihũra rĩa magegania no nĩ athaithirwo nĩ Ibrahimu mũno Ibrahimu hĩndĩ ĩrĩa athaithaga Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ endete gwĩka ũndũ ũcio na hitho mũno no nĩ tondũ ũrĩa maumiranĩtie ngoro na Ibrahimu
nĩ athaithire nĩ atuire itua rĩa kwĩra Ibrahimu atĩ nĩ abangĩte kũnina Sodomu na Gomora, no nĩ hakinyire handũ Ibrahimu agĩthaitha Ngai mũno akĩmwĩra nĩ ũndũ wa andũ arĩa athingu me thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩa Sodomu na Gomora, nĩ ũndũ wa andũ arĩa athingu matigarĩte itũũra rĩu rĩa Sodomu na Gomora, twagũthaitha ndũkaninanĩrie andũ arĩa aganu na andũ arĩa athingu, ndũkaninanĩrie andũ arĩa makwendete na andũ arĩa athingu, na andũ arĩa mekĩte maũndũ marĩa monagwo marĩ magigi maitho-inĩ maku. Ibrahimu agĩgĩthiĩ agĩthaitha Mwathani akĩmwĩra Ngai, ũtananina itũũra rĩu rĩa Sodomu na Gomora, ririkana ciana, ririkana aciari, ririkana athuri na atumia, ririkana anake na airĩtu arĩa matarĩ methahia, arĩa matarĩ metĩkĩra gwĩtukania, arĩa matarĩ meka maũndũ marĩa monagwo marĩ magigi maitho-inĩ maku. Hĩndĩ ĩyo Ibrahimu, thĩinĩ wa Ibrahimu wa kĩambĩrĩria 18 wahari wa 17, nake Jehova agĩkĩũria atĩrĩ, nĩ ngũkĩhitha Ibrahimu ũndũ ũrĩa ngwĩka, na nĩwe ũgatuĩka rũrĩrĩ rũnene na rwĩ hinya, na ningĩ ndũrĩrĩ ciothe ikarathimwo nĩ ũndũ wake, amu nĩ nyemenyanĩte nake nĩgetha athĩrĩrie ciana ciake cia andũ a gwake, o gwata andũ arĩa magoka thutha wake, atĩ nĩ marũmagĩrĩre njĩra cia Jehova, magĩkaga maũndũ ma kĩhoto, o magĩtuaga ciira o ũrĩa werekereire, nĩguo Jehova akamakinyũkithia, akamakinyĩrĩrithia maũndũ marĩa aririe nĩ ũndũ wake. Ningĩ Jehova akiuga atĩrĩ, mũkaya ũrĩa ũkaĩirwo nĩ andũ reke njokere hau. Ningĩ Jehova akiuga atĩrĩ, mũkaya ũrĩa ũkaithanĩtio nĩ Sodomu na Gomora nĩ mũnene, na ũhĩtia wakuo ũkaritũha mũno. Nĩ ngũikũrũka ngarore kana gwĩkĩtwo maũndũ maringaine ki na mũkaya ũcio ũkaĩtwo nĩ ũndũ wakuo, o ũcio ũnginyĩire na akorwo tiguo menye. Nao andũ acio makiuma hau magĩthiĩ marorete ya Sodomu, no we Ibrahimu agĩtigwo rũngĩ mbere ya Jehova. Nake Ibrahimu akĩmũkuhĩrĩria akĩmũũria atĩrĩ, anga ũgũkĩninanĩria andũ arĩa athingu na andũ arĩa aganu hamwe? Hihi no gũkorwo nĩ kũrĩ andũ athingu 50 itũũra rĩu, anga wakĩnina kũndũ kũu na ndũhonokia na ndũhonokanie nĩ ũndũ wa andũ acio athingu 50 mekuo? Kaĩ gwĩka ũguo gũtikwagĩrĩire atĩ ũraganĩria andũ arĩa athingu na arĩa aganu, arĩa athingu magakĩringanio na andũ arĩa aganu? Kaĩ ũguo ndũkwagĩrĩire? Ũrĩa mũtuanĩri wa thĩ yothe ithe no atuanagĩre na o ũrĩa kwerekereire. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ndona andũ 50 itũũra rĩu rĩa Sodomu nĩ ngũrĩhonokia, kũndũ kũu guothe nĩ ũndũ wao. Nake Ibrahimu agĩcokia akiuga atĩrĩ, rĩu ona harĩa ndĩrĩ o rũkũngũ na mũhu nĩ gweta kwarĩria Mwathani atĩrĩrĩ, hihi hangĩkorwo hatarĩ andũ 50 thĩinĩ wa andũ acio athingu 50 anga wakĩũnũha itũũra rĩu rĩothe kũngĩkorwo kwĩna andũ 20? Atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ Ibrahimu athaithire Mwathani mũno nĩ ũndũ wa itũũra rĩa Sodomu na Gomora. Mwathani abangĩte nĩ tondũ wa mũkaya ũrĩa waiguĩkĩte kũu, na ciĩko cia ũrĩa cianungĩte mũno, njũragano iria ciathiĩte na mbere kũu, mĩtugo ya andũ arĩa matũũraga Sodomu. Ngai atuĩte itua rĩa kũninanĩria andũ acio hamwe. O ta ũrĩa tũthomaga ũhoro wa Jona thĩinĩ wa Jona 3 atĩ Ngai arakarĩtio nĩ Jona, no nĩ eharĩirie kũmaninanĩria hamwe na andũ arĩa marĩ nake marikabu-inĩ. Marakara ma Ngai mangĩakana ta mwaki, ndacayagĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa andũ, no athaithirwo. Augaga yake nĩ na aca yake nĩ ca, na gũtirĩ ũndũ ona mũngĩ mũgarũra. No aigaga atĩ mũndũ mũthingu angĩmũthaitha enyihĩtie nĩ agarũrũkaga, mũndũ mũthingu angĩmũthaitha enyihĩtie nĩ agarũrũkaga. Ũguo nĩguo tuoka kwĩra Mwathani atũiguĩre tha, oke atũhonokie, ahonokie bũrũri witũ, oke arũĩrĩre andũ arĩa athingu, ahonokie bũrũri witũ tu nĩ ũndũ wa andũ arĩa matigarĩte bũrũri ũyũ maiguĩte na makamenyerera kĩrĩra kĩa Ngai. Atũhonokerie ciana, ahonokie indo iria tũhete na thigino, atũiguĩre tha, atũhe bũrũri wa thayũ. Hĩndĩ ĩrĩa Sulaimani atukanirie na nĩwe warĩ mũthamaki wa Isiraeli, Ngai arakarire akĩrekereria ciana cia Isiraeli moko-inĩ ma thũ.
matio mendete kuhoithio mihianano mane Sulaimani wa mahoithirie mihianano otio mendete gwika maundu maria matonago me mauthingu mbere ya Ngai ne muthamaki wao watumire mekore maundu-ini ta macio no Ngai ni amahurire mari othe ni undu wa mehia mehitio ni mundu umwe ngwenda gukwira atiriri Ngai oigaga yake ni na aca yake ni ca na gutiri undu no mwe wa mundu wa thi ungimugarura no ni hari undu mogororaga meciria na mibango ya Ngai ni hari undu umwe tu ugaruraga itua ria Mwathani ona riri irito muno ni agaruragwo ni mundu muthingu angimuthaitha enyihitie mani agaruraga matua make uguo ndirenda we utari uretukania na maundu maria metukanitio namo ni andu aria angi we utari uretukania na maundu maria metukanitio ni andu aria angi uke tuthaithe Mwathani twi hamwe ti kuga ithuĩ tũrĩ athingu ti kuga ithuĩ tũrĩ agereru ti kuga ithuĩ tũrĩ ega kũmakĩra ti kuga atĩ ithuĩ tũrĩ athingu gũkĩra andũ acio no nĩ njũĩ thĩinĩ witũ gũtiagĩte mũndũ ũmwe tu gũtiagĩte mũndũ ũmwe tu ũngĩkaĩra Mwathani na Mwathani agarũre itua rĩake nĩ tondũ atangĩũka atangĩũka gũtũrora ma nĩ tũgũthira atangĩũka gũtũrora maciana citũ nĩ igũthira atangĩũka gũtũrora bũrũri witũ wĩ hatĩka-inĩ atangĩũka gũtũrora magũtire na rũciũ rwega Mwathani witũ tũiguĩre tha ikaro hau nĩ ndĩracokereria nĩgetha tũrĩrĩre Mwathani tũmũthaithe tukimwiraga tu oke ahonokie rũrĩrĩ rwitũ ahonokie bũrũri witũ ahonokie atongoria aitũ atuhe bũrũri wa thayũ atuhe ũtongoria mwega Mwathani witũ aromũrathima mũno.
urokigoco uroneneha we mwathani ndungeiganira rwimbo-ini ruru ukai tuhoe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we kihumo kia maundu mothe mega we utari wanogio ni gwitwo ni ndungata ciaku we uthaithagwo kaigua we wokire muthamaki ugiturutira muruguo wa mumwe nigetha Ngai witu hindi ria twehia tukarekagirwo hindi ria tweka maundu makaga gugukenia mwathani ugatwe hinda ringi ria kwirira we wa kugocwo muno we wa gwekererwo muno we mutui cira na kihoto maundu maria mothe mekeka gutiro no mwe wanatuika kiriga mbere yaku ritwa riaku rirocokerwo ni ngatho tuoka tukwenyihiria mwathani wa mbere tugikwira ni wega nigo tutua matigari ma muthenya wa umuthi tuoka twambararie ritwa riaku gaturume ka uthingu ni kuona ni wega tukorwo turi muoyo muthenya wa umuthi ritwa riaku rirocokerwo ni ngatho matiguthera matigukorwo turiega matigukorwo turi athaka Ngai witu ni we tucagurite ugatutua matigari we wa gwekererwo muno we mutui cira na kihoto mwathani ona riria miturire itu yanarituha riria twanatiganirio mwathani ukoragwo wi hamwe na ithuĩ ritwa riaku rirocokerwo ni ngatho tuoka gukurerera muthamaki mwega tuoka gukurongoria we ucaragio no koneka ni tondu wa bururi witu na ni tondu wa miturire itu witikire Ngai witu koigua tha ni tondu wa mundu muthingu we bururi-ini uyu witu ndugatuninanirie hamwe ndukanine andu aria aganu hamwe na andu aria athingu hamwe ririkana tu mwehetwo wa ciugo ciaku ukocaira nigetha tutigirie matigari thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twi turi ehia ni twi ni tumite nja ya wega waku ni twi tukanitie gaturume ka uthingu ni tunete kirira giaku ni tugathukangia maathani maku ni twikite maundu mari na thithi mwathani witu thiini witu kwina andu moigaga na nduri muoyo thiini witu kwina Ngai witu kwina andu mehokaga Ngai ng'eni ni twi ni tukurakaritie na ni twi wina gitumi kio giothe mwathani gia guturakarira ndaguthaitha tuhonokerie ciana tuhonokeria matigari rwirira bururi witu Sulaimani hindi ria kuhitiirie wahorire Israeli mari othe ona Ibrahimu ritiga guthaithire ungianinire Sodomu riri othe o hamwe nginya na Loti na matietukanitie ugaga ungithaithwo ni mundu muthingu ugaga ungithaithwo ni mundu utetukanitie ugaga ungithaithwo ni mundu ukwenyihiirie mani ugaruraga meciria maku na ukagarura matua maria ungikorwo tuite iguru ria miturire ya andu aku twaguthaitha wega turume ka uthingu we ukayagirwo no kaigua we uthaithagwo gathaithika twanaina ndu ni undu wa mathina mwanya mwanya no giuka twanakuririra ni undu wa bururi uyu mwathani no giuka twanakuririra ni undu wa ciana citu Ngai witu no kioneka ona riu tutinogete gugwita oigire riria twina mathina tukage hariwe ni tondu ni twi ni kuri na kundu kungi guthiagwo Ngai witu na andu magateithika no tutire twathie kou hindi ria kwina thina tukaga hariwe riu kwina thina mwathani witu tongiuga gutire thina no tukorirwo tukihenania maruo ni monekete bururi-ini witu ciana citu irakua na njira na kiriga indo citu irorora uguo mwathani mundu Ngai witu ni arathirira bara mundu arathirira wira-ini uria waga guthirira wira-ini nayo micii itu ni yagarurukire igituika githinjiro muthuri aroraga muka nake muka akoraga muthuri ciana igathira mwathani witu mucii ugathira urari kirorerwa ndaguthaitha wega turume ka uthingu we uhonokanagia na ritwa riaku we witagwo kaigua we ucaragio no koneka itikira guka nigetha uthaithike hwaini wa umuthi nigetha ngoro cia andu aku itiga kuinama ringi miturire itu itiga guthie yerekereire rũĩ-inĩ witikire gutwambararia kundu kuraya na iguru ni undu wa ugoci wa ritwa riaku ndukanareke mwathani aria matuthiururukiirie aria manakenerera Ngai witu uru wa bururi uyu witu aria manenda muthamaki bururi uyu witu wiyure mbara aria manoka Ngai witu nigetha maharaganie uthayo wa muingi tukanareke mebango yawe karira ukamwathani witu tuhandire thamaki wa thayo ukotuhe thayo maundu-ini maria mothe twikaga handa ciana citu bururi-ini waku handa ciana citu wega mwathani uhoro-ini waku ni tondu we wa ma na we wa gwekererwo muno namo mabataro ma andu aku aria mandika muthamaki witu mwana witu wa SMS maririkane mwathani o mundu uria wothe wandika Ngai witu akiandika ni ukuwi muno ngoro yake maundu macio mahitharite muno Ngai witu ni umithomete itikira gucamania na mabataro ma andu aku aria mararira magiria maithori aria matari na thayo Ngai witu mahe thayo aria matari na mwihoko mahe mwihoko aria Ngai witu matari na gikeno maikurukirie giaku ni tondu we wa ma na we wa gwekererwo muno athima inoro mwathani witu ni tondu ona kuo Ngai witu ni kuo kuonekaga maundu maria mega
ona ithuĩ tũrathime mwathani witũ tũhũthagĩre tu nĩgetha tũkinyagie thayũ waku bũrũri-inĩ ũyũ witũ ona nja wa bũrũri mwathani witũ nĩ tondũ wĩ wa ma na wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno wega-inĩ waku na wa mũrũgwe Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho ithuothe tuge amen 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 amen. Rekei ndĩmwĩre maũndũ-inĩ marĩa mothe tũngĩkorwo tũgĩka nĩ kaba kwĩhokaga mwathani nĩ tondũ we nowe ũngĩũka hĩndĩ ĩrĩa kũritũhĩte mũno, we nowe ũngĩũka hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na thayũ, we nowe ũngĩũka hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na mwĩhoko, we nowe ũngĩũka hĩndĩ ĩrĩa andũ ake mathĩnĩkĩte mũno. Na tondũ augaga angĩthaithwo nĩ mũndũ wĩnyihĩtie, angĩthaithwo nĩ mũndũ ũherete mehia, wĩ kũu gwaku ũrĩ wĩ maũndũ-inĩ macio mothe wĩkaga, tũũra wĩnyihagĩria mwathani tondũ nĩ njũĩ athaithwo nĩ aiguaga, acario nĩ onekaga, amathwo nĩ okaga, nĩ tondũ we nĩwe ithuĩ nĩ ithuĩ tumaga njĩra-inĩ ciake tũkamũtiga, ithuĩ nĩ ithuĩ tumaga njĩra-inĩ ciake tũgetukania, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkaga maũndũ methithi akarakario nĩ ithuĩ agatũrekereria. Ngai witũ amũrathime amwĩke maũndũ mega, acamanie na mabataro manyu mothe, oke acamanie na mathĩna ma andũ ake mothe, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen, amen, amen. Gocoka, arewe baba
ciaku nĩ ndacoka rĩu baba Anganandike ukaimarithie coka rĩu mwana wakwa Anganandiko rigwo nĩ njĩra ciaku nĩ ndacoka rĩu baba rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Billy Hamaina na Chege Wawiri wangangaga nĩkĩ ũkaima harĩ niĩ coka rĩu mwana wakwa nĩ tondũ Ngai witũ nĩ aratweterera ithuĩ nĩ ithuĩ tumaga njĩra-inĩ ciake tũkamũtiga ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtukanagia ithuĩ nĩ ithuĩ twangangaga na nĩma nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ twangangaga nĩ kũrigwo nĩ njĩra ciake no rĩu nĩ twacoka ta mwana ũrĩa worĩte mwathani aroetĩkĩra gũtwamũkĩra nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩyo mwana ũcio worĩte acokire maithe ndamũregire tũngĩcoka kwĩ mwathani onake ndangĩtũrega mwana ũcio worĩte rĩrĩa athire akĩra ithe nĩ njĩtie gũkũ thĩ na ngehia ona gũkũ igũrũ na ndiagĩrĩire gũtuĩka mũrũguo njagĩrĩire gũtuĩka ta ĩmwe ya ndungata iria cigũtungatagĩra gũkũ mũciĩ maithe ona ndetĩkĩrire kũmũtua ta ndungata amuoire ta mwana wake kĩũmbe akĩmũnyita akĩmũthĩnjĩra na akĩmũcokia na mũciĩ tũtirarega nĩ twangangĩte nĩ twĩtukanĩtie nĩ twĩkĩte maũndũ marĩa monagwo me magigi mbere ya Ngai agatũrekereria agatũhũrithia akareka atongoria itũ matũtirike akareka bũrũri ũyũ ũthũke mũno akareka mĩgũnda itũ yage kumia irio akareka ciana citũ ithũke mũno akareka ciana citũ ciũragwo mũno no rĩu nĩ tũkũranĩte twangangaga nĩ kuma njĩra-inĩ ciake nĩ twacoka rĩu baba niĩ njĩtagwo Simon Kamonde ũguo nĩguo twarĩkĩrĩria tabarĩra ya kũrikĩria kĩroho na rĩu ndĩmũtige moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathĩra nĩgetha maũndũ macio mothe makorwo marĩ mega no itanathiĩ nĩ ngwenda ngũtware kũrĩa mũikari wa Moro maũndũ mothe makorwo me matabanie ũmũthĩ hwaĩ-inĩ nĩ tondũ mũikari wa Moro we woragia ũtaũku matũra-inĩ ũgagũkinyĩrĩra rĩu thikĩrĩria rĩu nĩ tondũ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri ũyũ wa gatandatũ mũkawa-inĩ wa Chara Lodge ũrĩa woĩkaine ta Green Garden kũrigania na wabici cia Kenya Power itũra-inĩ rĩa Tayari kaunti-inĩ ya Moro taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Nakuru wĩyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 na 2026 ũkaũnyitanĩra na andĩki ya mohoro Mũhĩa wa Maina Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njũgũna makĩaranĩria na atongoria athure anyitĩte mĩhonge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu kuma ministry-inĩ ya kĩgĩna nĩ kwambĩrĩria thinacara nginya cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe na tondũ nĩndĩrona Joy nĩ makinya reke tũmamũkĩre nĩgetha rĩrĩ makorwo me chonjo how are you Joy? Hi. Kwaje? Good. Ni urara kujira hai Jomo niki. Iko getereire ngeithie Joy nigetha nawe ngugeithie. Wambirira Joy niki handu ambirire mu. Yeah. Wena atiga mfujo iko ciothe ndari oni mutwe. Acha ugeka munde no wahitia. Uga ati Joy ni makinya. Tondu ti ithuĩ. Joy tondu ukiuga Joy na Jomo wake. Nĩ nginya hau agũbabanua. Njuge Joy. Watwita very casually. Very casually. Aya, okay, Joy nĩ akinya na Jomo wake nĩ makinya nigetha maihũrie. Yes. Onehu. Nĩ hega rĩu hau. Ũhoro waku Jomo? Ni ndifiti muno bugata na nimefurahia sana mutungatĩri. Thank you so much. Maguta maku no marathi mbabe makiambata batagira. Amen. Na ukangenia. Ũngĩthiĩ gũthiĩte rĩ. Nĩ ngũkũhana. Nĩ kũigĩrĩra Joy moko. We. Ngũyo kuga ũguo thiĩte nĩ ngũkũhana. Ni makwa nĩ mata. Ũguo thiĩte ndũgacoke. Joy nĩ ngũmũigĩrĩra moko. Ndĩrona ena roho wa ũndahi. Reke ngwĩre we tondũ mũtumia agũcoka. We egũkora handũ hanene mũno. Egũkora kwanja ndire na mood. Mutikani mũthuri ũyũ. Withdraw your sentiment. Can you withdraw? Udahi, withdraw your sentiment. Udahi nĩ kuga atĩrĩrĩ. Tutikwenda bara bohati arutwa Jesu meho. Tũngĩthoma Biblia. Tutirenda. Joy. Tutikwenda. Tũngĩthoma Biblia rĩ. Tutirenda. Ndũkwenda tũthome. Ngũmĩthomete ũtukũ. Ndirenda gũthomire ha. Ũthomire ha. Harĩa hati Mutheo. Augire atĩa? Wa Karĩndĩ, Joy wa Macharia na Jomo na Siraki. Icio nĩcio mũtiendaga kũriganĩrwo nĩ hau ha Njoho rĩa ha Gĩthei.
kohakohere thwe niwe Asante sana. Karibuni sana. Thank you. Muka mutirithia hau hangi. Ngai tamurathime muno. Enjoy, you're beautiful, you're smart. Wow, you're smart. Nĩnjũĩ Jomo ndakwĩrĩte. You're very smart. Very attractive. Gĩkananyo no guo rĩ. Kamenya ndauma handũ indo cikunungaga mbeca. Kamode. No gura mrati smart thaisi. Ndimunire 6:30 in the morning. Gĩkatia. Nĩ ũmwĩrire. Tukiumania nyũmba. Mukiumatia ũhoro nĩ ũmwĩrire. Oya nĩ 6:30. We mũko mũritu andũ uga ũjũre nginya ũtukũ. Ugu hana gonde 6:30. Nĩ yetere muno. Karibuni sana. Asante bra. Have a good afternoon. Thank you. ICP 2 years approaching. I again put a link here in this video description as well. I encourage you to add this hard requirement in your commenting so that NRNC knows about it. As always, please, if you have questions, reach out to me at any time, and my team